Mwĩroreri, hygiene, ũtheru. Ta rĩu ndĩrenda ũrore studio itũ. Nĩ wega mũndũ gwĩtĩa na harĩa arutaga wĩra. Ngwĩciria ndũrĩ wona ona hĩndĩ ona ĩmwe wanatwĩra, "Wambui, hau mũtinahata, anga hau mũtinahura ha." Always clean, tondũ tũtingĩhota kũhunjia ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ tũcoke na ithuĩ tũkire na gĩkoro, na ithuĩ ũrĩa tũkaga twĩhumbĩte, kana tũkire korage njuĩrĩ onayo nĩ thũku kana atĩa. Dr. Dennis, nĩ ti wega ũkamenyera hygiene kuma mũtwe na ũgacoka nginya harĩa ũikarĩte. And also hihi ta rĩngĩ nĩmo tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ hygiene, na ũhoro wĩgiĩ hygiene yaku ya moko, hygiene yaku ya mwĩrĩ, hygiene harĩa ũikaraga, hygiene thibitarĩ, hygiene kũndũ guothe ĩteithagĩrĩria atĩa? Ta nĩ tũririkane quote twĩragwo, tũkerwo atĩrĩrĩ, "Cleanliness is secondliness to godliness," atĩ ũtheru nĩ wa kerĩ gũkenia Mwathani, kana nĩ wa kerĩ kuma kũrĩ Ngai. Number one then cleanliness, gũthera, nĩgetha nginya onawe ũkahota gũkorwo ũikarĩte handũ ũraigua yes, wĩ comfortable, na nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkenera hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtheru. Dennis, tũgeithie na nĩgetha tũkorwo tũkĩambaria tabarĩra itũ. Thank you mũno, Wambui wa Mũturi. Njoe kanya gaka ndĩngeithirie mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ wa Inoro TV na show ĩno ya Ũria Ndagĩtarĩ, o harĩa hothe angĩkorwo arĩ, akinyĩrwo nĩ ngeithi nyingĩ mũno na ndĩmere karibu tũgĩe na show njega, tũthome hamwe na tũteretange, yeah. Good. Rĩu na ithuĩ hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ kwambĩrĩria gĩthomo gitũ, na tũgũkĩambĩrĩria ndagĩka ĩno. So what is sanitation? What is hygiene? Ah, kĩũria kĩega mũno. Sanitation na hygiene rĩ, nĩ ũtheru. No hygiene rĩ, nĩ ũtheru ũrĩa wa mũndũ kĩbinafsi. Sanitation nĩ ĩrĩa ya ũtheru wa marĩa matwĩrigicĩirie, na o ũguo era mũthikĩrĩria witũ, cleanliness is secondary secondliness to godliness. Na ngenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri witũ, mĩrimũ ĩrĩa tũkoragwo nayo mĩingĩ rĩ, tũclassifyaga into common broad spectrum, ĩrĩa communicable na ĩrĩa non communicable. Non communicable nĩ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa lifestyle itũ, mĩikarĩre itũ. Communicable rĩ, nĩ ĩno ya kũgwatanio, ĩno ĩroka nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũrarĩrĩria ũmũthĩ ma hygiene na sanitation. Na ĩno ĩno ya hygiene na sanitation rĩ, nĩ mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio through contaminated irio, contaminated kana irio ndange kana maĩ. Na mĩrimũ ĩyo nĩ mĩrimũ ta kina cholera, amoeba, mĩnyoo ĩrĩ oho na akina typhoid. Nayo nĩ mĩrimũ tũngĩhota kũũrĩra kana kwĩgirĩrĩria tũngĩgĩa na mĩthambĩre mĩega na kũgĩa na hygiene na kũrora sanitation itũ. Na ĩrĩa tũngĩanjia nayo nĩ mwĩthambĩre wa moko. Andũ aitũ tũkama encourage magethambaga moko, na to rĩrĩa mũndũ uma bata kana uma gwĩteithia kana kahinda, nĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrakorwo uma kũndũ ta nja, watinda wĩra-inĩ, wakinya nyũmba, nĩ tũrikomendaga ũgethamba. Na njĩra ĩrĩa tũrikomendaga mũndũ gwĩthamba nĩ running water, maĩ maratherera, na mũndũ ahũthĩre thabuni, na mũndũ akehaka thabuni wega moko, agethamba nginya gũkũ gatagatĩ wa moko na gũkũ rungu wa ngunyu, nĩguo akateithĩrĩria kũraga indo iria irehaga infection na iria irehaga mĩrimũ, indo ta germs iria bacteria, he indo ta protozoa iria ta amoeba. Harĩa ha bacteria nĩ tũkuga kĩndũ ta salmonella na cholera. Iria salmonella nĩ ĩrĩa ĩrehaga typhoid, cholera ĩrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga Vibrio cholera, icio nĩ bacteria. He tũ parasite kana protozoa, kĩndũ ta amoeba, ĩngĩ twĩtaga giardia. Na oho he mĩrimũ ya yeast, na harĩ ĩngĩ ya kũgwatanio through droplets, iria twĩtaga viruses. Ta rĩu ĩrĩa ũngĩkora rĩngĩ mũndũ ena homa, nĩ akorora kana nĩ athimũra, droplet icio igoka moko-inĩ, angĩũka akũgeithie kana akũhutie na guoko kũu, ũngĩaga gũthiĩ gwĩthamba ĩ na maĩ marĩa tũrauga maratherera na thabuni, ũcoke wĩhutie rĩngĩ maniũrũ, virus ĩyo no ũmĩgĩe. Na harĩa tuga nginya ha irio na maĩ, andũ makarora sanitation yao na njĩra njega. Akorwo nĩ maĩ, nĩ matharũkio, ti kũhiũhio. Maĩ mahiũ matingĩruga ngima, no ngima ĩrugagwo na maĩ matharũku. Matherũku, yeah. Maru matharũkio ta marĩa ma kũruga ngima, na harĩa marĩkĩrwo ga container kana kamũtũngi-inĩ. Kana andũ a Kĩrĩnyaga ũrĩa maugaga gatome, gakorwo nako nĩ gathambie na njĩra njega na gagacitwo gakaigwo wega handũ hatheru, tondũ no ũtherũkie maĩ marĩa ũcoke ũthiĩ wĩkĩre kĩbũyũ kĩna gĩko kana wĩkĩre mũtũngi-inĩ kana ndoo ĩna gĩko, ũgakora wĩra ũrĩa waruta harĩa rĩ nĩ wa burĩ. Akorwo ti gũtherũkia maĩ, maĩ mathondekwo na kĩndũ gĩtagwo chlorine, na chlorine mũndũ abuate mawatho marĩa mandĩkĩtwo cuba-inĩ, tondũ angĩkorwo chlorine ĩyo ya ũrĩa ũthondekete yathanĩtwo, tuge kwa mũhiano woe 5 ml ĩgathondeka mũtũngi wa rita 1, ũngĩaga gwĩkĩra the 5 ml wĩkĩre 2.5 kana ona ml 1, ndĩgũkorwo ĩrĩ effective na ndĩgũkorwo yũragĩte germs icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na angĩkorwo bado kamũkebe-inĩ kau kaugĩte wekĩra ndawa ĩyo mũtũngi-inĩ kana harĩa wamĩkĩra ĩbatairwo weterere ithaa kana mathaa 2 kana ihinda rĩrĩa rĩathĩtwo nĩ manufacturer, ũbatairwo weterere. Ũngĩmĩhũthĩra mbere ya ndagĩka icio kana mathaa macio, ndawa ĩyo ndĩgũkorwo yaruta wĩra. Na o harĩa ha matunda, wa mũhiano mũndũ agũra njungwa kana icungwa harĩa thoko, icungwa rĩu kana ona iembe kana itunda rĩrĩa wagũra ũkainũka narĩo mũciĩ, rĩgathambio na maĩ maratherera na thabuni. Andũ makoria rĩ, thabuni ũthambie itunda? O thabuni ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa ũrathambia indo kana ũrĩa twĩthambaga naguo moko rĩ, noguo ũthambie naguo wega na ũkamũre. Weka ũguo ũgakorwo ũragĩte nĩ nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, tondũ warĩ itunda itheru na moko matheru. Ĩrĩa atĩ mũndũ arathiĩ harĩa ũkagũra kaipo, then ũrĩa ũrakwenderia harĩa itunda iye na gacuba ka maĩ harĩa araminjirie tũmaĩ, maĩ macio wa mbere ndũĩ arutĩte kũ, no ũkorwo aruta na hau thutha ka wash-inĩ, kana ona mũberethi uma mũtũrĩku na hau barataha, kana ona ũngĩ ena gatambaya koeho kaigũ agakwĩra nĩ akũhurĩra rũkũngũ atĩ rĩu iembe rĩaku nĩ rĩega no ũrĩe. Na nĩ matunda mothe, wa mũhiano angĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ ta avocado ũrarĩa, ĩngĩkauma kũrĩa ĩtuirwo mũgũnda Mũrang'a kana Nyĩrĩ kana Gĩthii-rĩ, ũndũ ũyũ ĩgereire moko maigana na ndũĩ hutĩtio na njĩra igana atĩa, watokorwo rĩngĩ ĩgĩtuo nĩ ĩgũire handũ hena gĩko kana ona yagwĩra maĩ ma gĩko, kana ona ũrĩa uma mbere yaku rĩ ndũĩ akũmĩtangĩte na njĩra ĩrĩkũ. Andũ makageria mũno gũthambia running water na thabuni. Maya mangĩ makabiceni na magũitĩrĩrio, ndũkwenda kũitĩrĩria mũndũ na njagi? Marĩa magũitĩrĩria mũndũ na njagi rĩ, macio nĩ maĩ maratherera. Marĩa tũtakwenda nĩ marĩa magũka kũrikia handũ wĩthambage na maĩ mataratherera, tondũ rĩu kwa mũhiano tũngĩkorwo tũrĩ andũ ta atatũ tũthiĩ twĩthambĩre moko kabĩcĩni-inĩ kamwe, we kĩrĩa wethamba wandigĩra mbĩcĩni-inĩ, wa kerĩ ũkethamba atiga gĩko gĩake mbĩcĩni-inĩ, koguo niĩ ngĩũka gwĩthamba ndĩ wa gatatũ ndoka gũtukania gĩko gĩakwa na karĩa kĩrĩa kĩa arĩa erĩ mauma mbere yakwa, ndoka ndagĩtukania, koguo niĩ kũrĩ ũhũthũ nyume harĩa na gĩko kĩingĩ gũkĩra ũrĩa ngũthiĩte ndĩkorera ndauma na germs nyingĩ kana kĩrĩa kĩngĩ kĩingĩ gũkĩra ũrĩa ngũingĩthire ndĩ wa mbere. Ona no ngorwo na ndiuma na germs icio kana gĩko kĩu ndĩkĩrute hau maĩ-inĩ macio. Nĩkĩo tũrenda marĩa maratherera magathiĩ na gĩko kĩu. Marĩgĩtarĩ mũcokete gũtwĩra atĩ kuma hĩndĩ ya COVID, ndiũĩ kana nĩ tondũ twahingĩirwo andũ nĩ methambaga moko na nĩ twahingĩirwo na nĩ tweragwo tũnyue ũhoro wĩgiĩ lemon juice, ũhoro wĩgiĩ ndimũ na kĩ, nĩ maugaga atĩ contaminations nĩ cianyihanyihire, mĩrimũ ya kũgwatania mĩingĩ nĩ yanyihanyihire, akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ nginya maũndũ ta kĩ ta homa nyingĩ ũguo, makauga atĩ nĩ cianyihanyihire nĩ tondũ twakoragwo na hand washing kana nĩ atĩa, na twĩkũ thĩinĩ wa statistics ciothe na mũno makĩria hands hygiene? Harĩa mĩrimũ ĩrĩa tugire communicable rĩ, nĩ ĩrĩa ya kũgwatanio kuma mũndũ ũmwe harĩ ũrĩa ũngĩ. Na ta rĩu hĩndĩ hau wauga wega ha COVID rĩ, COVID yaumaga he mũndũ ũmwe ĩgathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ through droplets, na noguo ũthiaga ũgakora nginya homa ĩno ĩngĩ ya kawaida na nginya indo ta ngaĩ, ũgakora mũngĩkorwo rĩngĩ mwĩ handũ congested, handũ hatarĩ na mĩcerere mĩega ya rĩera, mũndũ ũmwe angĩkororera hau kana athimũrĩre hau, kana mũndũ wĩna ngaĩ angĩhana ta athimũrĩra hau kana akĩaria mata droplets icio cingĩre hau, kũrĩ ũhũthũ mũno kore he mũndũ wauma na mũrimũ ũcio hau, tondũ germs icio kana virus ĩyo kana bacteria ĩyo ĩrathiĩ na droplet. Kĩrĩa COVID yekire rĩ, nĩ twambire tũkĩhumbĩra maniũrũ na tũkĩhumbĩra kanua. Ũgakorwo na hangĩkorwo hauma mũndũ ena homa rĩ, akĩaria droplets icio itinatũkinyĩra tondũ nĩ humbĩre nĩ mask yake na niĩ nĩ ndĩhumbĩire na yakwa. Na ũgakora rĩngĩ onakorwo nĩ ta surfaces iria mũndũ atinda akĩnyita, akorwo nĩ ngari-inĩ, nĩ ũtangire mbeca, nĩ ũthire obici watanga maratathi. Hĩndĩ ya COVID nĩ tũikaraga tũgethamba moko. Ũgakora tũnyamũ tũu tũrauga tũrehaga mĩrimũ rĩ, nĩ twahotaga gũtũnina na njĩra njega na tũkorĩra mĩrimũ. No rĩu rĩrĩa COVID yokire ĩgĩthira rĩ, andũ aitũ nĩ mahanire ta maregea kidogo, makĩrelax kidogo, tũgĩtiga kwĩrora na njĩra yagĩrĩire, tũgĩtiga gwĩthambaga moko. Akorwo nĩ distance ta ĩyo, ũgakora rĩngĩ ona waingĩra matatũ-inĩ ũgakora rĩu andũ nĩ marakuo anana, rĩngĩ ona andũ rĩngĩ matikũhingũra ndirica. Akora akorwo nĩ handũ hena gathering, ũgakora rĩu ta rĩu gwĩ kwa heho, andũ nĩ marauga kwĩna heho, tũhinge ndirica. No kĩrĩa andũ matoĩ, mabatiĩ kũhingũra ndirica ĩyo kũgĩe na rĩera rĩracera wega, nĩguo kũngĩkorwo nginya twĩna tũ particles tũ droplet tũu rĩ, tũkahota kũ move, tũtigakorwo tũkomba twĩ kĩndũ twĩtaga confined handũ hamwe. Ĩni. Okay, good. Koguo rĩu tũrĩ ega, mĩrimũ nĩ ĩnyihanyihĩte? Oh, what are the statistics? Mĩrimũ nĩ ĩnyihanyihĩte na njĩra ĩmwe njega mũno. Ona gwitũ ta rĩu gĩkũyũ-inĩ rĩ, tũtirĩ na mĩrimũ ĩyo mĩingĩ ya kũrehwo communicable ĩyo ya ũtheru na hygiene. Mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo mĩingĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ ĩno ya non communicable, ĩno lifestyle. Andũ aitũ nĩ tũkĩte tũgerekereria kidogo na tũkaga kũrora mĩrĩre itũ na ũrĩa tũraikara, tũkaga gwĩka mazoezi na tũkarĩa indo itagĩrĩire. Ĩni. Okay, hau nĩ hega. Rĩu nĩ tũcoke hita rĩngĩ harĩ ũtheru, effect cia gũkorwo moko matinathera, surface ĩrĩa tũrĩ kana mĩikarĩre itũ tũtirĩ atheru nĩ irĩkũ? Wa mbere, tũngĩaga kũrora mĩtherere itũ na ũrĩa tũrethamba na ũrĩa tũraikara rĩ, mĩrimũ nĩ ĩgũka ĩingĩhe. Na ona nginya tũkĩroraga ũrĩa tũraikara rĩ, sanitation nĩ ũkaga nginya kagĩa na relationship na indo ingĩ, nginya ũrĩa tũraikara na andũ na nginya nyamũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore ta arĩa maigaga pets, nĩ twendaga tũka encourage akorwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũrĩithagia indo ta ngui, igathiĩ ikaheo vaccine iria ciagĩrĩire ta ya rabies. Akorwo nĩ mũndũ wĩna kĩndũ ta nyau nyũmba, he mũrimũ spreadagwo nĩ nyau wĩtagwo toxoplasmosis. Atĩ toxo? Plasmosis. Toxoplasmosis. Tatarĩria ũcio nĩ ũrĩkũ, toxoplasmosis, yes. Yes, nyamũ ĩrĩa ĩrehaga mũrimũ ũcio ĩtagwo toxoplasm gondii. Ĩkoragwo ĩrĩ mũrimũ ũingĩraga nyau-inĩ na nĩ ũkaga ũkaingĩra ũkatũ affect the brain. Ihe nda nyau Ti na ũru. kũgĩa nacio nyũmba ti ũru, no mũndũ akarora hygiene. Akorwo nĩ nyau ta ĩyo, ĩgathiĩ ĩkaheo vaccine ciayo. Akorwo nĩ kũ deworm, ĩgaikaraga ĩkĩdewormagwo. Akorwo nginya nĩ mĩthambĩrie ya nyau ĩyo, ĩkangurumwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ akorwo nĩ maguoya marĩa mayo baa ma ĩrĩa ya nyau, kũrĩ andũ makoragwo me sensitive. Ũgakora rĩngĩ wĩ na mwana, nĩ ũndũ wa fire ya nyau, ũtũra ugaga mwana wakwa nĩ arĩ allergy, nĩ areacta gwĩ kĩndũ fulani, no ndũmenyaga nĩkĩ. Tũgacoka gwĩka ũthuthuria kũmenya ũrĩa andũ maikara, wakora wakora kumbe mũndũ ũyũ akoragwo na nyau nyũmba kana akoragwo na ngui, kana ona nĩ mũndũ ũrĩithagia nginya nyoni nyũmba, na nyoni iria nĩ irutaga rĩngĩ tũmaguoya. Mwana kana we mwene ũgakora wahuhia tũmaguoya tũu twakũhe allergy. Na ĩyo nĩ njamu, nĩ njĩra ĩmwe ya kũrora sanitation, ya kũrora ũrĩa ũraikara na ũrĩa ũraikarania na nyamũ ciaku, especially ici iraikara gũkũ nyũmba-inĩ kana ici twaikarania nacio handũ hakuhĩ. Ĩni. Cigakorwo nĩ irahota gũkorwo cikĩrorwo. Good. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ona twacokereria oro rĩu tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa ũtheru wa moko, wa hygiene na maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na tũtirarora oro mũciĩ, tũtirarora wĩra-inĩ, tũgũthiĩ tũtambĩte nginya bũrũri-inĩ, na nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ndũgathiĩ hanene. Hihi nĩ ũcamĩte irio cia MasterChef? MasterChef nĩ mũcamo wa mũrima. MasterChef ngima nĩ raithi. Gũkima na ĩ cama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma MasterChef. Tiga tu MasterChef, gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kindushwari.com. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, tutolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Getha maũndũ maya macenjie, andũ no macenjirie. Mũngĩkona mũndũ agĩka ũndũ ta ũcio, inyuĩ rĩu mũtikanakire. Ekovi, na kaĩ mũkwĩkĩte atĩa? Rĩu Mr. Shah me hamwe na Anuj na Muku nĩambĩte gũkoma. Angĩkorwo maũndũ mothe nĩ mega, ĩra Biambi acoke. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ thengio mwĩroreri nĩ gũikaraga wĩ hamwe na ithuĩ oro mũthenya Monday to Friday na Saturdays rĩmwe tũgagũcokera tabarĩra citũ nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩtaũka makĩria tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkũhutagia everyday nginya harĩa ũikarĩte ũgĩthiĩ barabara ũkũrũmagĩrĩra daily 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 oro hĩndĩ wokĩra. So twĩna Dennis tũrarora ũhoro wĩgiĩ sanitation, hygiene, bata wa ũtheru wa hand hygiene oro ũndũ ũmwe na ũtheru jumla nginya mũciĩ. Dennis ũtonye nginya mathibitarĩ nĩ ũrona inyuĩ nĩ tũkũmũmũrĩka tondũ kwĩ hĩndĩ mũndũ athiaga thibitarĩ imwe ũkarora ũkarigwo nĩ ũkũingĩra thibitarĩ ĩyo kana ũthondekerwo kũndũ kũngĩ, and even the maintenance and especially hau nĩ tũgũbatara kũrora. By the way, twambe tũrore hau ũhoro wa sanitation. Na harĩa ha sanitation ingĩenda gũtarĩria mwĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ, sanitation mũno mũno nĩ kũrora kana kũmenyerera marĩa matwĩrigicĩirie nĩguo namo moke matwĩrorere na njĩra njega kana tũrĩre mĩrimũ. Kwa mũhiano, rĩrĩa ko nĩ haku hau mũciĩ-inĩ kana wĩ gwaku mũciĩ ũkerora na njĩra njega kana ũkarora marĩa makwĩrigicĩirie nĩguo ũkahota kũrĩra mĩrimũ. Wa mũhiano, na kĩrĩa kĩhũthũ mũno andũ aingĩ mangĩ understand nĩ wega rĩ, nĩ ta harĩa haku mũciĩ tugaga andũ aingĩ tugaga maita maingĩ ũkarenga nyeki ĩyo ĩ hau nene na ũka drain marĩa me harĩa stagnant ĩ maĩ me handũ makwamĩte. Nĩkĩ? Nĩguo tũke tweherie handũ mosquito kana rwagĩ, andũ a Kiambu mawĩtaga rũmuru, handũ rũngĩũka rũrekie matumbĩ na rũciarane. Tondũ rũngĩrekia matumbĩ na rũciaranĩre handũ hau, nĩ tũgũkorwo tũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa kĩndũ ta malaria. Akorwo nĩ kũrora marĩa matwĩrigicĩirie, andũ makahũthĩra cioro gũthiĩ gwĩteithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ matige gũthiĩ kũrĩa mĩgũnda, matige gũthiĩ kũrĩa mahuti-inĩ, na rĩrĩa ona mũndũ athiĩ bata, mũndũ akahũthĩra kĩoro kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩguo tũtikagwatanie mĩrimũ ĩho ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ ta ĩyo ya cholera na ĩyo ya typhoid. Akorwo nĩ kũrĩa nyũmba, andũ maikare kũndũ kũhate wega nĩ ũndũ wa rũkũngũ, tũtikae ningĩ kũgĩa mĩrimũ ĩno ya allergy na mĩrimũ ĩno ya kũhingana ithũri ya kina asthma, tondũ nĩ tuorĩra gĩko kĩu. Akorwo nĩ harĩa konta kũndũ ta riko, tũkageria mũno mũno kũrĩra kũrugaga na riko rĩa ngũ, nĩguo tũrĩre ndogo ĩrĩa ndĩgatũrehere mĩrimũ. Akorwo nĩ aya angĩ marĩruga na kĩndũ ta njiko, tũka advocate rĩrĩa mũndũ akũruga na njiko ndĩkarũhũthĩrwo nyũmba. Na akorwo no nginya ĩrugĩrwo irio irugĩrwo nyũmba na njiko ĩyo rĩ, kũhingũrwo ndirica na mĩrango, tondũ harĩa njiko ĩrĩa nĩ ĩrĩruta kĩndũ gĩtagwo carbon monoxide. Carbon monoxide ĩyo nĩ ndogo toxic ĩngĩũka ĩnine mũndũ, na kĩrĩa ĩkaga wamĩhuhia ĩingĩraga mwĩrĩ-inĩ, ĩkanyitana na kĩndũ twĩtaga hemoglobin, ĩkoragwo thakame-inĩ, ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũkua oxygen ĩkamĩtwara kũrĩ tũ cells twitũ twa mwĩrĩ. Ĩyo carbon monoxide wamĩhuhia ĩnyitanaga na hemoglobin ĩyo ĩkamĩtua kĩndũ gĩtagwo carboxyhemoglobin, compound ĩ hinya mũno kũ break, na ĩyo yũkaga ĩkanina mũndũ, ũkahana ta wa suffocatwo, tondũ rĩu ũrahuhia, no wahuhia oxygen ĩyo ndĩrahota kũingĩra hemoglobin ĩno, tondũ carbon monoxide nĩ ĩingĩrire. O ũrĩa kĩrĩa ĩhanĩkaga mũhiano na mũndũ wĩna kĩrĩa twĩtaga cyanide poisoning, karĩa gakoragwo harĩa gatagatĩ wa mwanga, karĩa twĩraga andũ matikarie. Na hĩndĩ ĩyo rĩu kĩoro kĩrĩa athiĩ ahũthĩra rĩ, ti kĩoro gĩthondeketwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo, gũkagĩa gĩko kĩu nĩ kĩroima na nja, kĩgatukana na maĩ marĩa marĩtuĩka kũhũthĩrwo nĩ andũ either kũruga kana kũnyua. Ũgakora bacteria ĩyo nĩ yauma bata-inĩ wake, kana matumbĩ ma rĩngĩ kĩndũ ta protozoa ĩrĩa tũkugaga amoeba na giardia nĩ yaingĩra maĩ-inĩ marĩa mathiĩ manyuo nĩ mũndũ ũngĩ, kana amahũthĩra kũruga, kana ona ethamba namo moko, ũgakora nĩ agĩa mũrimũ ũcio hau. Ĩni. We tucoke haha njiko Dennis, Fantas witũ mwena wa kamera aranjĩra atĩrĩrĩ, kwao kũrĩa Kinango Bigithabai rĩ, nĩ mahũthagĩra technique ya gũkorwo magĩka atĩa, magĩitĩrĩria makara cumbĩ ma njiko nĩgetha atĩ at least mahũthahũthie, eh? Wanaigua kaũndũ ta kau? Nĩ njiguĩte kaũndũ ta kau, no nyamũ ĩyo ti justified scientifically, ti kaũndũ keho tũngĩkĩrĩra kĩhoto tuge cumbĩ ũcio gwĩkĩrwo harĩa rĩ nĩ ũgũteithia. Na kĩrĩa ingĩ matarĩria nĩ kũma advice rĩ, nĩ matikagerie. Nĩ wega tũkorwo twĩkĩgirĩrĩria gũkĩra gũka rĩu kũ deal na curative, tondũ ona mĩthondekere-inĩ ĩyo ya carbon monoxide poisoning rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ emergency na nĩ kaũndũ gabataraga gũtangĩkĩrwo na ihenya, na no ũthiĩ ũkore nĩ kaũndũ kahanĩka. Na kĩrĩa ona kĩmakagia andũ mũno rĩ, nĩ rĩrĩa wagĩa poisoning rĩ, ndũrĩ ũndũ ũiguaga, ndĩrĩ ruo. Koguo ũkoraga mũndũ maita maingĩ ona arĩa makuaga me toro-inĩ, tondũ ũiguaga o tuo toro, ũkaigua kamũtwe kahũtha, ũkaigua mũtwe wathiĩ ũhũthĩte, rĩrĩ rĩngĩ mũndũ akahana ta athang'ara na akahora ũguo. Na rĩu treatment yayo rĩ, kana mĩtaratara-inĩ ya gũthondekera nyamũ ta ĩyo rĩ, nĩ gũbataraga oxygen. Ũngĩkĩoywo kwa mũhiano umĩte handũ ta hau hena carbon monoxide poisoning rĩ, thibitarĩ harĩa waguthũkio kana dispensary harĩa waguthũkio rĩ, ũngĩkora hatarĩ na oxygen na nĩ ũrabatara rĩ, wakora rĩu mũtũrĩre wa mũndũ ũcio rĩ wĩ hatĩka-inĩ. Ĩni. Okay, koguo andũ aingĩ nĩ makuaga nĩ tondũ wa kwaga the right equipment thĩinĩ wa mathibitarĩ. Aya maina gacoka hakori ũhoro wa heaters ici tũrekĩra cia thitima, ĩgakorwo nĩ heater ĩraihũria ũrugarĩ mũciĩ na nyũmba. Ona ũgĩkĩraga ũrugarĩ, kũrĩ ũrugarĩ ũrĩa ũbataire gũkorwo ho mwega, na kũrĩ ningĩ ũrugarĩ ũngĩũka ningĩ ũke ũrehe hathara harĩ we. Wa mũhiano, ũngĩkorwo rĩngĩ wĩ handũ nyũmba ĩna ciana, nĩ tũgeragia ũkauga nyamũ ĩyo rĩngĩ ĩhĩrio handũ mwana angĩkinyĩra, Kana ona handũ igwo handũ hega stable ũũ atĩ atĩ ndĩngĩũka ĩgwe ya emundie nyũmba mwaki. Na ona gĩkĩragwo ũrugarĩ ũgekĩrwo na njĩra controlled. Rĩu ningĩ ũngĩgĩkĩra ũrugarĩ mũingĩ nĩ ũgũka ũgĩe kĩndũ ũgĩe excessive sweating, nĩ wanji gũthina na njĩra nene, nĩ ũra lose maĩ, nĩ ũra lose moisture ĩyo. Ndagĩka ya mũico gũka ũranjia gũturwo nĩ mũtwe tondũ nĩ dehydration, nĩ wa lose maĩ marĩa na gũthithina gũkũ. Na ona maita maingĩ ona to nginya wone thithino, ona no yũke haha ũguo nĩ ũrugarĩ ũcio wĩ nyũmba rĩ, ĩhana ta evaporate, ũgakora nĩ ũra lose moisture no ndũramenya. Ũcoke ũkorwo ningĩ ona ndirica ndũhingũrĩte. Tondũ bethe ona ũngĩrora nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũikarĩte kũndũ kwĩ ũrugarĩ rĩ, nĩ ũhonaga ngothi ihana ino he kaũndũ ngothi yũmagaraga mũndũ ũkoneka. Ĩni ũgacoka ũgakora mũngĩkorwo mũtahingũrĩte ndirica kana gũtarĩ na aeration njega rĩ, wathiĩ harĩa ndirica-inĩ kana gĩcicio kĩa mũrango rĩ, ũgakora nĩ kĩrathithina. Environment ĩyo ĩgoka ĩgatuĩka stuffy, nyũmba ĩkahana ta ĩraguma, na gũtuĩka kũguma kũu nĩ yanjagia rĩu kũrehe mĩrimũ ĩngĩ ya fungi, yeast ĩtheremaga kũndũ ta kũu. Kũu nĩkuo ũthiaga ũgakora rĩu nĩkuo nyũmba nĩ yanjia kũguma na nĩ yanjia kũgĩa kĩrĩa kwanjia mwĩkĩra ũgwati-inĩ wa kũgĩa the fungal infections. Ũgakoraga mũndũ athiĩ thibitarĩ ũgathondekwo ũkerwo nĩ pneumonia, pneumonia, ũkahũrwo mbica ũkerwo nĩ pneumonia. Ndagĩka ya mũico nĩrĩo ũrĩthiĩ wĩkwo test ingĩ rĩngĩ ta swab kana kanyama karutwo, nĩrĩo rĩtwarwo lab kũmenyekane mũndũ ũyũ rĩ nĩ fungal, tondũ fungal maita maingĩ ndĩũkaga. Ĩhĩ, no no ĩrehwo nĩ gũkorwo rĩu nĩ gũikara area ta ĩyo ĩrĩ na moisture nyingĩ na gũtirĩ na circulation ya rĩera. So how safe is sauna? Na tondũ especially ndĩraiguire urologist Dr. Irungu Juma okĩte haha aratwĩra korwo he kĩndũ kĩmwe kĩra affect productivity ya rũthuri na gũciarithia nĩ saunas. Ĩ rĩu kuoka nĩ sanitation. Wa mbere twathiĩ kũndũ ta kũu gwa kũrora beauty ĩ kana mothaka, wa mbere kũrĩ indo ihũthĩkaga kũu, na ũngĩkorwo ũtarĩ careful rĩ, no ũthiĩ ũkore wĩkore handũ matararora hygiene. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore rĩngĩ nĩ ngunyũ ũrathondekwo rĩ, wahota gũkorwo ũrĩa wĩ mbere yaku rĩ, Ngunyũ nĩ ndwara ndagĩtarĩ? Nĩ ndwara, especially iria cia magũrũ. Kũrĩ andũ ũthiĩ wakora rwara rwao kana ngunyũ nĩ ĩhana ta ĩrabutha ta ĩrairĩrĩra, ĩyo nĩ fungal infection ya rwara rũu. Ũgakora rĩngĩ gakorwo nĩ tũmagathĩ tũrĩa twahũthĩka kana kanyũi karĩa kahũthĩka kana nail cutter rĩ, angĩkorwo ndĩnathambio na kĩrĩa kĩagĩrĩire kana gũ-sterilizwo rĩ, yeast ĩyo wamĩtiga hau kana mũrimũ ũcio waũtigwo hau, wo ũrĩa ũngĩ ũgũka ũhũthĩrwo na kamacini kau kana tũmagathĩ tũu rĩ, ũgatigĩrwo mũrimũ ũcio. Wakora akorwo nĩ kĩndũ ta taurũ rĩ, ĩ ũrĩa wonaga andũ mena kĩmũnyegerera gũkũ ngingo-inĩ, ũkona mũndũ ngothi ĩhana kaũndũ keho, ĩyo nĩ fungal. Rĩrĩa mũndũ ũrĩa ahũthĩra taurũ ĩyo ĩyo mũrahũthĩra hau rĩ, ĩbatairwo ĩhũrwo na an antiseptic na yanĩkwo nja riũa-inĩ ĩhĩe nĩ riũa. Gĩtũmi fungal ĩrĩa rĩ ruta nĩ yeast na ĩgwatanagio kuma he mũndũ ũmwe gũthiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo spores. Na spores ũguo iria ũngĩciĩnina rĩ, no gũci expose harĩ UV light ĩrĩa ya riũa. Na nĩkĩo ũiguaga andũ ona maita maingĩ ona atumia mathiĩ kwa gynecologist rĩ, nĩ meragwo nguo fulani ciahũrwo rĩ, ikanĩkwo nja cihĩe nĩ riũa, itikahithwo rungu wa ũrĩrĩ kana kwanĩkwo bafu, nĩguo tũ spores tũu tũkaringwo nĩ riũa rĩu tũgakua, nĩguo yeast infection ĩyo Athuri a ndĩgacoke. kĩama nĩ ũkũmetwo mathomithio ũguo kana andũ arĩa makoragwo me very cultural, because rĩu kana nginya spiritual ũkaigua mũndũ akwĩra ĩhĩ anga mwana waku kuona nguo yaku ya thĩinĩ nĩ mũgiro, anga sijui anga nĩ ũkũmũhingĩrĩria kĩrathimo. But sometimes I'm very spiritual also and religious, nĩ nyendete maũndũ ma kanitha na ma Ngai mũno, but rĩmwe nĩ bilaga ta ũndũire na nginya maũndũ ma faith maratũhĩnga gwakinya nĩ maũndũ mamwe ma health and sanitation. Rĩu hau nĩ handũ andũ mabatairwo merore na mamenye gũ strike a balance ya kĩrĩa mũndũ etĩkĩtie na ũrĩa kwagĩrĩire, nĩguo tũhote kũrĩra mĩrimũ ĩyo na njĩra njega. Rĩu ũngĩ rĩu ta ũguo tauga haspa, ona cuka ũrĩa ũkwarĩtwo karĩrĩ-inĩ karega gwĩkĩrwo massage rĩ, ũrĩa uma mbere yaku ndũĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na ndũĩ kana ena mũrimũ kana ona ndarĩ. Koguo gacuka kau gabatairwo nĩ kahũrwo wega na antiseptic na kanĩkwo nja, na o gacuka kana taurũ ĩkahũthĩrwo nĩ ũmwe o mũndũ ahũthĩra rita rĩu ĩkeherio, yahũthĩrwo o mũndũ akahũthĩrwo seti yake, nĩguo rĩu tũka avoid kũrehana mĩrimũ ta ĩyo. Na mũno mũno nĩ ĩyo fango ĩrĩ nĩyo nĩyo yonekaga nguo-inĩ icio damp. Na ona harĩa hakũrikia magũrũ, ũngĩthiĩ ũkore rĩngĩ karaĩ karĩa mũrarikia magũrũ gatirathambio ũrĩa kwagĩrĩire, ũcoke ume ũkore ũrĩa gũtungatagĩrwo mbere yaku ĩna kuhũ gũkũ gatagatĩ wa ciara ũrĩa andũ maconokaga gũkũ, na rĩngĩ karaĩ karĩa gatinatangĩkĩrwo wega, kana ona gatambaya karĩa gakũmũthambagia noko kahũthĩrwo nawe, onawe ũgokĩra rũciũ ũkore wĩna kuo. Gakunia rĩ ga gwĩthamba, na nĩ mũkoraga gĩcagi gakunia ga gwĩthamba nĩ ndĩkoĩ wega mũno. Kwanja niĩ kangenagia mũno rĩrĩa kahũthĩkĩte biũ, tondũ nĩguo gatuĩka kahwaiti, gatuĩka ga soft, kana kĩthigonji kĩho kĩmeraga gĩa gũteithia gwĩthamba. So nĩ ũkoraga atĩrĩ karahũthĩrwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ ũĩ ũrĩa nginya gĩcagi gũtikoragwo na ũhoro wĩgiĩ thabuni wa indo na thabuni wa nguo. How about that sanitation? Very good points, by the way. Kĩrĩa tũngĩra andũ rĩ, nĩ andũ makorwo na icio twĩtaga personal effects, nĩguo tũrĩre kũgwetania mĩrimũ ĩyo tũrauga communicable, indo iria tugaga intimate. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ ta mũkinya wa gwĩkinya magego. O mũndũ ko no kũhotekeke mũndũ agakorwo na mũkinye wake, nĩguo angĩkorwo wĩna infection ĩrĩa ya gum ndũkagwatie ũrĩa mũrahũthĩra nake mũkinye. Akorwo nĩ mũkinye, tugaga kũngĩhotekeka mũndũ agacenjia mũkinye wake o thutha wa mĩeri 3. Akorwo nĩ gatambaya karĩa ga gwĩthamba kana gakũnia, ko kwahoteka o mũndũ akorwo na gake, na taurũ mũndũ akorwo na yake. Na rĩrĩa warĩkia gwĩthamba na warĩkia kũhũthĩra taurũ ĩyo na gatambaya kau ga gwĩthamba rĩ, gatikaigũtigwo bafu kana gatigathiĩ kũhithwo, kanĩkwo kũrĩa nja kome na riũa nĩguo tũhote kũraga germs. Kwaga ũguo ũthiĩ ũgakora rĩu mũndũ ũmwe oka na mũrimũ akagwatia ũyũ ũngĩ, akagwatia ũyũ ũngĩ. Kwa mũhiano ũngĩkorwo wĩna ngaĩ, iria ngaĩ iria irwarĩte biũ igakorwo nĩ iraruta nginya mahira, ũthiĩ wĩkinye na mũkinyi ũcoke ũcokio harĩa ũiga, ũngĩoke kinye na mũkinyi ũcio kũrĩ ũhũthũ mũno agwatwo nĩ ngaĩ icio, tondũ bacteria iria ikũrehaga ngaĩ wacitigwo harĩa mũkinyi na nĩ wagwatia ũyũ ũngĩ. Na nĩkĩo tũruga mũkinyi nginya naguo ũgacenjio thutha wa mĩeri 3, nĩguo microorganisms iria ciĩ harĩa mũkinyi-inĩ rĩ tũgacieheria ikehera, no na mũkinyi ũrĩa rĩ ndũĩ no ũrathira, koguo ũrĩa ũrathiĩ ũthirĩte rĩ ũgatiga gũtuĩka effective, ndũrakumutha magego na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo wakorwo rĩu wacenjia rĩ ũgoka na ũngĩ ũrahota gũkumutha na ũgathambia magego magathira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na oho andũ magĩthambaga magego nĩ tũ encourage mageka kĩndũ gĩtagwo dental flossing. Ĩyo kanyamũ keho kahana tarĩ karũrigi gagateithia kũruta gĩko kĩrĩa kĩratigara gũkũ gatagatĩ-inĩ wa magego kĩrĩa gĩtarakinyĩrĩka nĩ mũkinyi. Ĩni. Na koguo tukireke tũgĩcoke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha tuoyanĩrie mũigua na mahira, tondũ hihi ta rĩngĩ mwĩroreri nĩ wega kuga atĩ wanathiĩ saruni ũkora nĩ ũndũ wa gĩko. Niĩ ndĩ mũira nda he saruni thiagwo ngarora, ona tiga saruni ndenonire ngũka gwaku ndore riko rĩaku menye gũkũ ndirarĩa, gũkũ ndirarĩa, nginya ũrĩa tũindo tũthambĩtio ngamenya ona cai ndirenda no ndikuga, ũgakira oro ũguo. Whereas he atumia andũ mayaga gĩcagi ma ona kana hihi estate, ona kana ũkoraga mathambĩtie tũkombe tũgathambio tũkanĩkwo karaki-inĩ hau nja tũkoma ma atĩ nginya ona ũkinyĩte kuona gũtarĩ gacai nĩ ũndũ ũrĩa tũindo tũtherete, ona no uge hei maĩ na timo kwendaga. Tugakorwo hihi ta rĩngĩ tũgakorwo tũthondeketwo nginya thaburia nĩ cithuguirwo piũ, ũgakora nĩ ciĩka atĩa, nĩ ciakorwo ciĩ theru. Koguo ũgakora macio nĩ maũndũ ta rĩngĩ megũkũgucĩrĩria. How clean is your kitchen also? Namo mathibitarĩ, nĩ thibitarĩ cigana wanaga gũthiĩ nĩ tondũ nĩ wakorwo ũrĩa hali ĩhana ũkaona ona kĩnyũthi mũndũ enjirwo Dennis ũgĩcoka gũka gũkũ ihũrĩte mahuiti tũkũragia ĩko ũrarĩhirio kĩnyũthi ũtanarĩhio, tondũ rĩu hakĩrĩ ũndũ ũngĩkiuma kĩnyũthi kana saruni ũrĩa ũthondeketwo kana nginya gĩko kĩrĩa gĩgũbuatĩrĩra mũndũ one gũkũ either ndũnarĩhio kana ũrarĩhirio raithi. Na I don't think ona kũrĩhio raithi nĩ thĩna, ta atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe no kĩiguo gĩ gĩtheru. Ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ nginya kũrĩ mũndũ ndakĩte ona nyũmba ya ihiga, tondũ kuga atĩ gwakwa nyũmba ya ihiga tikuo atĩ mĩca yaku korwo nĩguo ĩ mũtongu ca. Ũgakora mũndũ nĩ kanyũmba ka nyeki. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Laikipia nĩ tũreretwo na Turkanas, Pokots and Samburus. Ũthiaga ũgakora manyata cio cihatĩtwo ciĩna mai ma ng'ombe na mũhu ũitĩtwo, ũgakora barabara ĩyo karenji kau ũrĩa ge gatheru kuona wow. So how clean are we? Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na Dennis twacoka ndekũrĩra nginya mathibitarĩ mathere. Kwĩ mathibitarĩ na ũcoka ũkarĩhio mbiru ũkarigwo rĩu aya rĩ mbiru ĩno nĩ macuka mekũgũra ĩ, kana ngomba kũmagũrĩra thabuni mathambie thibitarĩ, kana nĩ mbiru ngomba kũrĩha. Ona mathibitarĩ mũthere. Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mũrĩ wega, njĩtagwo Ngugi Mũteba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Hũrĩra thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Gĩkundi kĩa arata Karura gũkĩrĩra thirikari makĩgucanĩria marĩhi. Athii kũrara barabara mũhatĩkano-inĩ wa ngari Gilgil na Kikopi. Sijawaita mambo ya siasa. Kuna siku tutaongea siasa. The support of the Meru people to this administration is intact. Na bado na president gũcemania na atongoria a Meru. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No njĩrie haha he kaũndũ gatarathiĩ na mbere wega. Kĩmemia ndangĩkorwo e mwega ũguo. He kaũndũ arenda. Korwo nĩ twaririe ũhoro wa ma kuma kĩambĩrĩria, we would not be in this position. We wouldn't. Tũtingĩrĩ haha. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ, gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ hand hygiene, sanitation na ũhoro wĩgiĩ bata wa ũtheru wa moko. Tuma haima thibitarĩ, Dennis. Yeah, harĩa ha thibitarĩ rĩ, nĩ gũkoragwo thibitarĩ nyingĩ na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ĩbatairwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo infection prevention control, nĩ gũkorwo ageni aitũ kana andũ aingĩ arĩa mathiaga thibitarĩ mathiaga tondũ hena thĩna. Koguo wakora thibitarĩ ĩngĩ ya kwĩmenyerera rĩ, kũrĩ na ũgwati mũnene wa andũ kũgwatania, kana ona ũgakora rĩngĩ no ũthiĩ thibitarĩ ũtarĩ mũrimũ ume wongereirwo mũrimũ ũngĩ. Na nĩkĩo ũthiaga wathiĩ thibitarĩ maita maingĩ ũkoraga nĩ ĩthiaga ĩgathambio, akorwo nĩ kũndũ ta cioro-inĩ nĩ ũthiaga ũgakora nĩ irathambio, na nĩ kũrĩ nginya kanyamũ kaihũragio ho, o yathambio mũndũ akandĩka nĩ thaa cigana kĩoro kĩu gĩathambio na gĩathambio nũ, nĩguo kũngĩgathiĩ gũkorwo kwĩna kaũndũ gatekirwo ũrĩa kwagĩrĩire, gwakorwo kwĩna mũndũ accountable. Akorwo nĩ harĩa waste-inĩ itũ rĩ, ũngĩkorwo ũrĩ careful kana ũrore na njĩra njega, nĩ ũthiaga wakora harĩa takataka ĩrateo kana gĩko gĩa thibitarĩ rĩ, kũrĩ ũrĩa gĩkoragwo gĩ color coded. Ũgakora hena tũ bins twĩho na o ka bin kena rangi, hena harĩa karĩa ka buraki kairũ, hena karĩa gatune na hena kaerũ, na oho nĩ ũgũkora gathandũkũ kangĩ keho ka box keho getagwo sharps box kaerũ kana ona gatune. Kau nĩ gagũikia kĩndũ o gĩothe kĩngĩratha mũndũ, either nĩ kanyũi gakũhũthĩkĩte kana cindano mũndũ agũthecagwo, kana ona cindano wa gũtuma mũndũ, kana ona rĩngĩ cindano ĩgũthiaga gwĩkĩrwo mũrwaru yagũa, ndĩnahũthĩka no nĩ yagũa, ĩbatairwo gũikio hau nĩguo arĩa mararuta wĩra thibitarĩ kana arĩa maracera thibitarĩ ĩyo rĩ, matigacemanie na kanyamũ kau sharp goke kamathece. Na ĩno ĩngĩ mũkebe wa braki rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ya gwĩkĩra general waste, kĩndũ ta maratathi kana rĩngĩ kĩndũ gĩathira gĩgateo hau. Ĩno ĩngĩ ya yellow rĩ, nĩ infectious waste, kĩndũ kĩngĩũka gĩkũgwatie mũrimũ, kĩndũ ta rĩngĩ mũndũ ũgũthambagio kĩronda kana handũ ha gwĩkagwo dressing kana mũndũ acenjio dressing, na nĩkĩahutia fluids, ĩhĩ kĩndũ kĩna body fluid gĩikagio hau. Then hena ĩrĩa ĩngĩ ndune, ĩrĩa nĩ ya highly contagious waste kana kĩndũ kĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene wa gũkũ he infection, na maita maingĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ ta body parts, ta rĩngĩ mũndũ rĩngĩ wekwo rĩngĩ akorwo nĩ kara rĩngĩ gakumanĩte kaũndũ keho ka force gũtinwo ka joint nĩ kĩndũ twĩtaga disarticulation, kana mũndũ ona rĩngĩ wekwo kĩndũ ta amputation ĩikagio hau nĩguo gũ prevent ndĩgoke kũhutania na mũndũ ũngĩ, na ona ũrĩa ũrĩũka kweheria waste ĩyo rĩ, nĩ akũmenya gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mũthemba ũrĩkũ, akamenya ũrĩa gũkĩhandwo na ũrĩa gũkĩeheria. Na gĩko kĩu gĩa thibitarĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ ũkore gĩgĩteo handũ na waste ya kũndũ gũkũ kũngĩ, ũthiĩ ũkore ta rĩngĩ handũ mahuti maracinwo kũu gũtiagĩrĩire. Gĩko kĩu gĩa thibitarĩ maita maingĩ tondũ nĩ highly contagious, nĩ gĩko kĩna mĩrimũ, gĩthiaga gĩgekwo kĩndũ gĩtagwo incineration, ĩgaikio handũ, ĩgacinwo handũ hahingĩirwo na handũ andũ aingĩ mataracera, nĩguo na ku avoid andũ aingĩ gũka gũtangatanga gĩko kĩu, gĩko kĩu gĩgacinwo kaimana gathira. Na nĩ tuonaga nginya mũgĩcina macuka ma wards. Ĩhĩ, kwĩ macuka marĩa kũringana na contamination ĩrĩa ĩho rĩ, ũkona cuka ũyũ na kũũthambia rĩ, ũndũ ũthera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ kaba weheretio ũthiĩ ũcinwo, Tondũ ona wageria kũũthambia kana nĩ kũũhũra rĩ, bado ndũgũthera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ cuka wĩna gĩko kĩingĩ mũno. Ĩni. But then mũhandlaga atĩa kũhũra indo cia thibitarĩ? Indo cia thibitarĩ ũrĩa ihandũragwo kũhũra rĩ, wa mbere mũndũ wothe ũrĩcemania na indo icio nĩ ambaga gũthiĩ agekwo training, akerwo kana akonio gĩkĩ nĩ gĩko highly contagious na ũrĩa rĩ kĩhandũraga, na akaheo equipment, nguo ciake cia kwĩgirĩrĩria. Akorwo nĩ magũrũ, akaheo kĩndũ ta gumboot kana iria twĩtaga safety boot, kĩratũ kĩrĩa mũndũ ekĩrĩte atĩ ona gacindano kana kanyũi kangĩkũgwĩra gatingĩũka karathe kĩratũ gĩaku goke kũinje. Akorwo nĩ mwena ũyũ wa mbere, nĩ mũhe kĩndũ ta apron, na apron ĩyo ĩgakorwo ndĩrageria fluid ĩ atĩ wĩna kĩndũ ta maĩ mwena ũyũ nĩ magũka mahutie nguo ciaku, nĩ kĩndũ gĩtangĩkĩria. Akorwo nĩ njuĩrĩ, akaheo kanyamũ angĩhumbĩra nĩguo ona rĩrĩa akũinama kana agĩka kaũndũ, njuĩrĩ ĩrĩa ndĩgũkegwe gĩko-inĩ kĩrĩa, kana ona akĩgarũra ĩingĩre gĩko-inĩ kĩrĩa. Acoke aheo kĩndũ gĩtagwo industrial gloves, glove ĩho nditũ, heavy duty, atĩ ona angĩhĩtania hutie gĩko kĩrĩa gĩtingĩingĩra moko-inĩ. Na bado nĩ agũkorwo batiĩ gũkorwo na either mask ĩgũkava maitho na ĩkave nginya kanua na maniũrũ, nĩguo ona angĩthiĩ kũhingũra kĩndũ gĩkĩhana ta kĩatuthũka hanini gĩtikũmũkora. Kũngĩaga ũguo, abatairwo ekĩre goggles na ekĩre mask kando, akorwo nĩ ahumbĩire maniũrũ na akahumbĩra kanua na akahumbĩra nginya maitho, tondũ ona angĩkorwo rĩngĩ nĩwe ũra operate macini ĩrĩa tũrauga ya incinerator, ĩrĩa ya gũcina takataka rĩ, ndogo ĩrĩa ĩrauma hau na fumes iria irauma hau rĩ, ti nyamũ njega, ũguo no ciũke cimũrehere mathara rĩta mũtũrĩre-inĩ. Ĩni. By the way, haha ha sanitation rĩ, nĩ kuga nĩ hatwĩtĩkĩrĩtie tũrore nginya the internal. Tũthiĩ kũndũ andũ matendete mochari, sometimes ndĩyũragia madisposaga waste yao atĩa, maĩ marĩa mathambia andũ acio magĩthiĩ kũhurũkio namo, you know, all that, how do they dispose? Wa mbere, o thibitarĩ kana handũ tau ũrauga hena mochari, nĩ kũrĩ waste disposal yaku na nĩ kũrĩ sewage yayo. Na wa mbere mũndũ aingĩrio mochari, kĩndũ kĩa mbere akoragwo arĩ kũthambio, nĩguo na kĩrĩa yuma nakĩo, infection iria yuma nacio kana organism iria nacio rĩ, ndakae gũka gwĩkĩra aruti arĩa wĩra mochari ũgwati-inĩ. Koguo wa mbere mwĩrĩ wakinyio mochari nĩ kũrĩnjĩstwo, akabukwo, agacoka akarutwo nguo ciake, ikaneanwo kũrĩ arĩa mamũrehe kana ikaigwo kando, tondũ ona iria rĩngĩ no akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ uma mũtino-inĩ wa barabara, kana rĩngĩ nĩ mũndũ warutwo wondi na irio na fluids iria rĩngĩ thakame, rĩngĩ nĩ mũndũ ũgũtihĩtio rĩngĩ kĩronda kĩna mahira, icio ikamba ikeherio. Agacoka agathambio wega na maĩ maratherera na thabuni, nĩguo gĩko kĩrĩa gĩothe uma nakĩo kũrĩa nja rĩ, ndakae gũka aingĩre nakĩo mocarĩ. Kĩrĩa gĩko kĩarĩkia rĩ, kũrĩ drainage njega mũno, ndũgakora hĩndĩ kwarahĩte maĩ, maĩ maya mathiĩ rĩ, nĩ marĩthiĩ macemanie na water treatment, nĩguo ĩngĩgoka rĩu kũnyitana na gĩko gĩkĩ kĩngĩ kĩa mũingĩ, general public. Ĩĩ. Koguo tĩtĩ to mũndũ nĩ ahurũkire handler nĩ oro ũguo? Aca, mũndũ athambagio wega na akaigwo na njĩra njega na ũgapreserve. Ona mũndũ ona angĩkorwo ahurũkĩire harĩa wondi rĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo last offices, kũmenyerera mwĩrĩ na kũũtumberia. Akorwo nĩ cindano uma nacio, ĩkarutwo ĩgagĩtigwo wondi, tondũ hatikĩrĩ bata wa gũthiĩ nayo mocarĩ. Akorwo rĩngĩ uma na mĩbira ya kũheana, ya kũhe irio, ĩkarutwo. Akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ kanua gagũikarĩte ũru, agacokio wega. Akorwo rĩngĩ nĩ magũrũ matagũkũnjũkĩte, akaigwo na njĩra njega. Akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ uma mũtino-inĩ wa barabara, arehwo rĩngĩ casualty, ahurũkĩra hau, akorwo nĩ kĩndũ ta thakame ĩyo kũmũitĩkĩire, ahurwo wega. Akorwo nĩ handũ hauma na kĩronda gĩgũikaire ũru, gĩgacokio wega, akamenyererwo, nĩguo ona agĩthiĩ kũrĩa mocarĩ nĩ ena dignity, ena dignity ĩrĩa abatairwo gũkorwo nayo, ona nĩguo rĩrĩa twagĩthiĩ mũthenya ũrĩa wa mathiko rĩ, twagĩkora mwĩrĩ wa mũndũ witũ ũikaire wega na ũrĩ na njĩra yagĩrĩire. Koguo agũthambio aingĩra oro ũguo na akiuma akĩrutwo? Maita maingĩ athambagio ona admission akĩingĩra. Yeah. Thikũ ya kũmũruta? Tondũ mocarĩ iria ciĩkuo nyingĩ rĩ, na iria modern rĩ, ũthiaga ũgakora o mũndũ aikagio gakiumbu-inĩ gake. Koguo wathambio harĩa mũndũ ũcio arĩikio rĩ, aikagio arĩ wike, ndarĩ hĩndĩ arĩũka gũtangana na andũ angĩ. Koguo na mũthenya ũrĩa wa kũrutwo rĩ, akarutwo arĩ o mũtheru ũrĩa na ona atanaikio hau rĩ, nĩ agwĩkwo ũcoke ĩkĩrwo ndawa iria tugaga cia embalming, cia gũ preserve mwĩrĩ, nĩguo mwĩrĩ ndũgakĩ decompose ningĩ na ihenya, o ĩrĩa ĩtagwo formalin. Ĩcokerwo ĩikio harĩa barafu-inĩ, aikare hau gwa kahinda. No na gũikio barafu-inĩ ona gwĩkwo embalming rĩ, nĩ kũringanaga na kahinda karĩa mwĩrĩ ũrabatara gũikara mocarĩ. O ũrĩa mwĩrĩ ũraikara kahinda karaya, noguo ĩkĩragwo formalin concentrated hanini gũkĩra ũrĩa ũraruma rĩngĩ na thikũ 7. Ĩni. We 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 sanitation. Haya, ndĩrenda tũke harĩ sanitation ya rĩrĩ maũndũ ma daily. Nĩ kũrĩ andũ me gĩko tu generally. Kũrĩ andũ ũkoraga tu ona agĩgũkuhĩrĩria ararigwo nĩkĩ ũrehera from kanua, from you know, haha gĩthĩno kanjegeke, tũndũ ta tũu. How do we now, coming from offices cia kũu, twahutia mochari, twahutia thibitarĩ kwanyu, even in the offices, the surrounding, yes, now we come to the basics. Basic, o mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩrora. Ũtheru wanjagia nawe nani. Mũndũ ambe erore hake kĩ mũndũ kĩũmbe, na ũtheru wanjagia basically na kuoya tu maĩ wĩthambe. Ona rĩrĩa mũndũ arethamba rĩ, kũrĩ area iria ũrathithina mũno, nĩ twendaga kũ encourage, kana no ende kũ encourage andũ magatake more care, kana makarora kaũndũ hau na njĩra nena nene, kũndũ ta njegeke-inĩ kũrĩa kũrathithina mũno. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũthithinaga gũkũ ngingo, ũkageria ũkarora handũ hau mũno, na rĩngĩ gũkũ ũguo gatagatĩ-inĩ wa magũrũ, angĩkorwo mũndũ nĩ athithinaga, aka make sure nĩ arethamba wega na maĩ na gathabuni. Akorwo nĩ kanua, mũndũ agekinya magego rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, tondũ ona warĩa irio he tũnyamũ tũtigaraga tũnini kanua, na o system ya mwĩrĩ nĩ ĩrĩ bacteria ĩrĩa njega ĩkoragwo ho, tũmĩtaga normal flora, na nĩ ĩteithagia kũ break down irio iria kĩrĩa kĩ hau kana kũiga environment ĩyo ĩ hau. Ũngĩaga kũmĩmenyerera wega, nĩ thiaga rĩmwe ĩgatuĩka too much, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ he mũndũ ũtethambaga magego kana ũtaroraga oral hygiene yake, nĩ thiaga rĩngĩ ĩgatuĩka too much, ũgakora rĩngĩ nginya mũndũ nĩ anjia kũhana ta aragĩa cavities, ĩgũbutha magego kũu gatagatĩ wa magego. Na rĩngĩ ũgakora akorwo nĩ ta atumia makerwo kũrĩa kwao njĩra ya ũciari matigathambie na thabuni, especially thabuni ĩrĩa tugaga nĩ medicated soap, ũrĩa wĩna antibacterial properties, tondũ athiĩ athambia harĩa na thabuni ũcio medicated, he bacteria ĩrĩa njega ĩbatairwo gũkorwo system-inĩ ĩyo. Wamĩthambia na thabuni ũrĩa medicated rĩ, thabuni ũcio ndũĩ bacteria ĩrĩa njega ya kũraga na ĩrĩa ĩngĩ ya gũtiga, ũkaga ũbagiĩte ciothe, ũkeheria ciothe, ũgakora nginya ĩno njega nĩ eherio. Ũgakora rĩu harĩa hatirĩ na environment ĩrĩa ĩbatairwo gũkorwo ho, nginya pH ĩgarehe room ya bacteria ingĩ iria itagĩrĩirwo gũkorwo ho, ikanjia kũnguru. Ũgakora rĩu andũ nĩ manjia kũgĩa rĩngĩ na discharge kana itch, ũkaigua nĩ marethũa kũu thĩ. Gĩtũmi nĩ meheria bacteria ĩrĩa njega yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau. Na oho atumia, ta rĩngĩ rĩrĩa mũndũ ena kahinda ka mweri, nĩ tũ encourage-aga rĩrĩa mũndũ akũhũthĩra padi, ĩkageria ĩgacenjio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndĩgakorwo ĩkĩnina makĩria ya rĩngĩ mathaa 4, tondũ ũrĩa ĩraikara harĩa handũ harĩa no harathithina, no kwĩ na fluids ingĩ cia mwĩrĩ, ũgakora environment ĩrĩa ĩ hau rĩu nĩ yatuĩka very stuffy, na ĩgakorwo ĩrĩ a very nice culture ya bacteria gũka kũnguru. Ũgakora nĩ mũndũ ũcio rĩu ũgakoraga okaga thibitarĩ agakwĩra, o ndona kahinda gakwa ka mweri nĩrĩo ngĩaga ka discharge, o rĩrĩa ndarĩkia nĩrĩo nyonaga, nĩrĩo njiguaga ona, yeah. Okay, good. Ngwĩciria nginyagia hau ũguo tũrĩ ũhoro wĩgiĩ maybe ta rĩngĩ mĩhumbĩre, mĩkĩrĩre riko kana harĩa hangĩ ũkũigua tũtihutĩtie, tondũ nĩ ngwendaga tũingĩre ha agriculture, no mathaa ũrĩa mahana twaingĩra ha agriculture nĩ hekuoya mahinda maraihu. Harĩa ha riko rĩ, wa mbere mũndũ akĩingĩra riko hau nĩho and food handling mĩkawa-inĩ at least au, onakorwo ndikwendaga tũthiĩ mwena ũguo mũno rĩ, ke tũhutie nginya mĩkawa, tondũ kũrĩ mĩkawa ũrĩa toguo tugire kwĩ riko ũngĩingĩra na wage kũrĩa. So maybe no tũrore ndagĩka icio nini twĩ nacio ta 5 4. Harĩa ha mĩkawa na riko-inĩ, harĩa ha mĩrugĩre rĩ, twanjirie na kuga mĩrimũ mĩingĩ ĩrarehwo nĩyo contamination ya irio kana maĩ marĩa tũranyua, na irio twĩkĩrire nginya matunda, tondũ harĩa nĩho indo nyingĩ irahutĩrio rĩ, nĩ twendaga kũ emphasize kana kũhinyĩrĩria na njĩra nene Andũ merore. Wa mbere, mũndũ agĩthiĩ riko, wa mbere thiĩ na kĩndũ gĩtheru. Akorwo nĩ nguo, nguo iria watinda nacio kũrĩa nja rĩ, ũgekĩra nguo itarĩ na gĩko kĩingĩ, na ĩkĩona maita maingĩ mena apron, nĩguo nguo ĩrĩa watinda nayo kũrĩa nja rĩ, ndĩkagũka na contamination. Ũgacoka ũgekĩra nguo iria ciĩho protective. Akorwo nĩ ta mũtwe, agekĩra gakobia keho ga kũhumbĩra njuĩrĩ, nĩguo no ũkĩruga kana ũkĩharĩrĩria irio, njuĩrĩ itikaingĩre irio-inĩ kana irike cai-inĩ ũrĩa. Akorwo nĩ glove, wĩkĩre, na nginya harĩa ũrarugĩra hahurwo wega. Na maita maingĩ ũthiĩ ũgakora nĩ andũ marahura riko either na disinfectant, nĩ ĩteithagia wega kũnina bacteria, na kũrĩ angĩ mahũthagĩra nginya vinegar. Ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria wega kũnina vinegar. Akorwo nĩ ta aeration ya riko rĩu, tondũ kũrĩa kwĩna ũrugarĩ na kwĩna nginya steam ĩrĩa ĩrauma irio-inĩ, andũ mahingũre ndirica wega kũgĩe na ĩyo aeration, rĩera rĩhote gũcera. Akorwo nĩ matunda marĩa maraharĩrĩrio kana irio iria iraharĩrĩrio, igathambio na njĩra njega. Na andũ aingĩ mati tugu atĩ mũndũ rĩngĩ arenda gũthiĩ kũhũthĩra ga shortcut, ndarenda gũthambia matunda, ndakahũthĩre mathaa maingĩ, kana ahane ta rĩngĩ ndarenda kũhũthĩra maĩ maingĩ. Andũ meherere shortcut ta ĩyo. Akorwo nĩ mĩtaratara ĩyo tuga ta ya maĩ, mũndũ a make sure maĩ marĩa ona ũrahũthĩra ĩ ũkĩruga kana ũgĩthambia indo icio ũrahũthĩra makorwo nĩ maĩ either treated, kana nĩ maĩ matheru, kana nĩ maĩ ũngĩkĩrĩra kĩhoto harĩa maumĩte. Ĩni. Good. Ngwĩciria ũtũririkanie kũrĩa tũngĩgũkora. Ndĩ harĩa handũ hetagwo Kiambu Medical Center, harĩa Kiambu town, handũ hetagwo Stores, tũranĩte na thibitarĩ ya Kiambu Level 5 Hospital. Yeah. Aha, kahinda kega twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ, mũthenya ona magego maita merĩ na gwĩthamba moko maita maingĩ. Ũgĩthamba moko, wĩthambe na maĩ maratherera, thabuni, na wĩhure na tauro theru. Gĩko kĩa moko na mwĩrĩ nĩ gĩcũngagĩrĩria kũgĩa na gũtamba kwa mĩrimũ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Angĩkorwo harĩa ũrĩ hatirĩ na maĩ, no ũtũmĩre sanitizers iria ikinyanĩirie ikĩro gwĩthamba moko. Nĩ twacoka. He kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera kĩgemaini na hand hygiene, sanitation? Tumere prevention is better than cure kana treatment, na tũngĩhota kwĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo mĩingĩ rĩ, nĩ tũkũrĩra. No ona ho tũgacokeria andũ aitũ ngatho nĩ gũkorwo burden ĩyo ya mĩrimũ ĩyo communicable rĩ, nĩ yũkĩte ĩkanyihanyiha na njĩra nene. No ona tũkiugaga nĩ nyihanyihĩte, ti kuga andũ aitũ memaĩrĩrie, yahota kwaya gũcoka rĩngĩ na rĩngĩ. Ĩni. Okay, asanti mwĩroreri. Ngatho cia mwanya. Wathiĩ Kiambu, ũgeithie andũ othe na ũgeithie mũno makĩria harĩa ũguo Kiambu, andũ harĩa ũguo mwena wa Kanunga, na andũ harĩa Four Roads, andũ kũrĩa Kibubuti, andũ harĩa ũguo Banana Hills, Riũki, Njikũ, ũikũrũka ũguo Banana Town, ona gũikũrũka ũguo ta ũrathiĩ Nazarethi, ũcoke ningĩ wambata harĩa ũguo ũgĩthiĩ ta ũrathiĩ harĩa ũguo mwena wa Rironi kana Raini, na hau ũikũrũke ta ũrathiĩ Nazarethi, na kũu mwena wa Kent Miatigoni. Hata nyinyi wote msalimike. Ĩrĩ icio ndirĩ mũgeni mũno, so wasalimie wote na Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũgũtigĩra hau. Mũgĩkũyũ ugaga waga gũtiga ndwĩkora, na mũkami mũgĩ nake eragwo nĩ atigagĩria njaũ. No aigua bata wa ũtheru. Amba wĩrore tũkĩhinga tabarĩra, nguo ciaku ihana atĩa? Nĩ ũririkanaga gwĩthamba mwĩrĩ ũtanakoma, kanua gaku ũgĩkuhĩrĩria andũ, ona nginya mĩikarĩre yaku nyũmba gwaku? Nĩ kũndũ ũngĩta mũndũ na igue biũ gũkũ nĩ kũndũ ngwenda gũikara nĩ tondũ nĩ gũtheru. Ũririkane twĩragwo cleanliness is secondliness to godliness, no na nginya roho mũtheru nĩ athamakaga handũ hatheru. God bless you. Bye bye.